Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke ithe witũ tuhe tugithie na mbere gwitarania na gwicurania uria mwaka ucio wa 2025 urahanaga. Maya ni methugunda mwaka tureuria atiriri mwaka ucio urataria atia. Nituonete ati ni wega uria mwaka ucio urahanaga, my brother na my sister, itikira urari mwega. Nindiramenya niwe uri urari mwega atia. Ririkana ni ugaga kana ni ucokagira thaburi 23 ukauga atiriri, Jehova niwe murithi wakwa, ndire kindu ingiaga. Ndongoragia cieni-ini iri nyeki nduru, ngurumo ya mai mena uhuruko, no gathie na mbere. Riu ri angikorwo ti theru ni witikitie Jehova niwe murithi waku ri, ni wega witikie ati kuria guothe uragereire mwaka wa 2025 niwe uragutongoririe, arari hamwe nawe. Tokorwo no urore no rigo atiriri ururu ri wiha mwaka ucio wa 2025, na tokorwo no urore urigwo cieni-ini iri nyeki nduru ri ciena ku kana ngurumo ya mai mena uhuruko, no ni wega kwihoka murithi waku, tondu thiini wa uge wake aragutongoririe kuria oi ni kwega. Ngai ndanakunengere kiria urendaga, arakunengerire kiria ubatarite, tondu niwe uratongoria na niwe uratwarithia na mbere muturire waku. Ndugetikire kuhinga mwaka na marakara ona kana na kunuguna. Ni wega witikanie na murithi waku uge atiriri, mwaka ucio urari mwega. Onokorwo ndirataukirwo wega ucio wi hari, mwaka ucio urari mwega. Amen. Umuthirira tuge atiriri, ni wega tuyurie atiriri, ni morutani mariku turerutire mwaka ucio wa 2025. Ni uru muno mwaka guka no kahituka na gutire lesson uraranire. Ni kuri maundu mega marekikire ungienda macokero mwaka wa 2026. Ni kuri maundu moru na hihi marito marahinekire na no wende utigane namo mwaka wa 2026. Riria twaga kurora maundu maria twirutite, unfortunately twikoraga tugicokera mo tungigakora ni lesson citu. No riria twacirora ri ni tumenyaga maundu maria twagirwo gukorwo tugika nigetha tukure na maria twagirwo gukorwo tugitigana namo, na iyo niyo twitaga gukura. Ni wega muno kwiuragia mwaka ucio wathira ri ni kaundu kariku ndirerutire, ni undu uriku Ngai arandarire kana aranjira mwaka ucio githie na mbere. Reke njuge atiriri, o mwaka ukoragwo wi kirathi. Na uhotani kana kuhotwo acio ni arutani aku. Maundu mega kana maria moru marekekire acio ni arutani aku. Ni wega wiuria atiriri, ni ha ndronire ndahotana mwaka ucio, kana ni maundu mariku marathire na mbere wega na no nyende kumacokera. Ni wega wiuria atiriri, ni undu uriku ndiraremirwo kana ni undu uriku ragwire nigetha ndigane naguo. Otherwise uhota gutura ucokagira o undu ucio. Ona ni wega wiuria atiriri, ni atia kirekire na hihi ndineka nigetha ndikigerie gwika mwaka uyu ukite, kana ni atia ndirekire na tucio ikiwika na njira tofauti ire kana ngurani ri tokoine kaundu urekaga wi wika, ndona ifofu murata waku kana muthuri kana mutumia waku, your spouse. Maybe Ngai arakuhe opportunity ya kwira ati ndukimwo involve woni aria maundu mangikika. Ni wega wiuria atiriri, ni maundu mariku ndirerutire, tondu ugi wonekagwo riria twarora maundu maria twirutite. Nduhanikaga ro uguo tari accident, ni kwiruta twirutaga na maundu maria twahitukira, na riria twaigino lesson iria twirutite kana lesson iria umira thini wa maundu maria tuhitukire, tuturaga tucokagira handu hamwe. No riria twoya lesson icio na tugaciruta ri, my brother na my sister, uthii wa na mbere kana gukura ni kuonekanaga. Wiuria atiriri, ni lesson iriku ndirerutire mwaka ucio wa 2025. Ndugetikire guthie na regret mwaka mweru. Thie na ugi wa maundu maria urerutire. Kugwa gwaku hau no uthome undu ti
kugwaga ni kumenya uramenyerwo atagi gukorwo gwika ni hari mundu ucio woriria kiuria ufirite maita maigana kiuga firite makiria ya maita ngiri no ti kufiro ti kugwa ndiragwi ti kuremwo ndiraremirwo hindo ciothe ndaremwo ri ni ndirutaga urikagirwo gukorwo ngika we ni ureruta uria utagirwo ni gukorwo ngika tukiingira mwaka mweru. Ririkana rugano rwa Daudi thiini wa kirikaniro kiria gikuru tuthomaga kiraru aria nyina kimera atiri inyuĩ mwabangĩire ũru no maũndũ macio no mathome araiga atiri mwana mũrano wa 19 atĩ tigai no Joseph akimera tigai gwĩtigĩra ndingĩkĩra ithenya-inĩ rĩa Ngai ndingĩkĩra ithenya-inĩ rĩa Ngai inyuĩ mwaciririe mũnjĩke ũndũ no rĩrĩ Ngai agĩtũma ũndũ ũcio mwega woneke nĩgetha gũgĩtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ nĩguo andũ aingĩ mahonokio. Nĩ mawega marĩkũ ũngĩruta kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa marahĩtũkĩre mwaka ũcio tiga tu ũkorora moritũ rora maũndũ marĩa Ngai arakũrutire. Amen. Reke tũhoe. Nitũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũruta na gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra nĩ kũrĩ na lesson tũngĩkorwo nĩ tũrerutire mwaka ũcio wahĩtũka. Teithia my brother na my sister nĩgetha mone maũndũ marĩa magĩkorwo makĩamũkĩra na nĩgetha matwarithie na mbere na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthema na matigane namo na mariganĩrwo nĩmo. Nitũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũruta thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩka wega ndacokia ngatho na nĩ ndakena wĩ kĩrathimo na ndĩngĩ nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona mwaka mwerũ ũgĩũka. Ngai akũrathime na gũtuge nĩ mwaka mwerũ wĩna ũhotani. Asante sana. Thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mwonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ Mwathani Jesu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asante.